Akorwo maiguanĩire kĩbarũa na agĩfulfill mwena wake kĩbarũa akaruta wĩra nĩ arutire na nĩkĩo on December hĩndĩ ya festive Bio drunk nĩyo ĩkaine itũra mũno no nake anyua rĩ he is quite loud gũtirĩ mũndũ ũtamenya Elijah nĩ akundĩte yes na kũrĩ andũ angĩ no mwaka ũrĩa wa hot red hashtag Elijah kureva no mwaka inanie marwĩmbo ma gĩthũngũ kuu you know, yes, or like me. Having said that, my I do. Hanging back on me, up and down. Like I was some man, this man in the moon. Never mind, he's a father. Yes, you're not joking. Muno. Na mwari wa joro ugori. Ni ataita gidio ciana ni society to ni mona ni jogi. Atigete kila cia gweka atia. Twana twakene tugi. Yes. Elijah ri. Ni muna karuto nduri. He mukaba wega buroti waku kaku na hao. Over the festivities ri. Mwana ni aragicirie gikire kindu gitagwo theme ya kirithimathi. Atorane na kirithimathi. Yes. It's about time. Arahura itura. Ogiage na theme. Yes. Iya cora mukawa wega tumaeke tu jingle bells. Na ginyaragura Christmas tree. Yes. Na tumagemi oguo. Ndio na tumagemi na tumatawa chwa. Ndio. Tuigine tuhiu. Yeah, rĩu ona nĩtweheririo. Rĩu arĩa Elijah arokĩra rĩ nĩ aconvince-irwo nĩ mwene mũkawa ũyũ ekire matonyo ma Father Christmas atinda hau nja na ngengere. Andũ ega nĩ gũkiriĩte employment. Yes. Na Elijah akĩona wĩra ũcio ũguo rĩ wĩna gĩconoko tondũ mũno andũ arĩa gũkorwo akĩpull attention yao rĩ nĩ ihĩ. Rĩma ĩkĩigua rĩona mwene akĩrwo we ona ndũkũmenyeka na ndũkwaria we no gũtheka tu. Wahũra ngengere ũkaigua ho. No thikĩrĩrie gĩthingithia kameme. Ndio ũguo athekaga. We no kuga ho. Merry Christmas. Rĩu Elijah rĩ arakĩruta wĩra ũcio around a week. Kiumia gĩa Christmas ũguo gũka nginya New Year around 7-8 days. Twatinda na ngengere kiri akĩte matonyo marĩa namanya ma sangare wa gũkũnda. We Elijah ndangĩriga tondũ magũrũ make nĩ maceke. Rĩu akĩte nguo cia Father Christmas rĩ gũkũ igũrũ nĩ arahana no magũrũ nĩ Elijah. Rĩu mũthenya agĩka kĩbarũa kĩu gĩake rĩ nĩ arambĩte gwĩka jump start. Iya ringĩ kanyamũ ga gũkĩmũhe confidence ya kũndirũ na ihĩ hau na tũirĩtu tũnini. Rĩu accidental rĩ nderu iragwa. Arĩa ciagwĩrĩire rĩ itũra igima rĩkĩmenya nĩwe ũkoragwo Father Christmas. Yes. Na kuma na hĩndĩ ĩyo rĩ andũ makĩmũbatithia karuru. Rĩu thengia mahĩa mau mothe na gũthiĩtwo gũthũka rĩ ndakenete atĩ mbeca icio ndarĩ akũnjũrĩrwo. Aya ndarĩ arĩho nginya ũmũthĩ. Ndarĩ arĩho. Nĩ akĩigĩrwo mbia mũno. Nĩ atũthũrĩte gĩcanjama. Ngo kĩrĩthimathi. Nĩ atũthũrĩte gĩcanjama. Mũkawa-inĩ. Ndagĩra mbeca ciakwa niĩ. Kana ngĩwengero. Mũtingĩtua ta kĩrimũ. Ndinda ngĩamba we. Ujoke memio thũkũme na niĩ wage kũndĩa. Ũmũthĩ ndĩrauma na riko. Itũra igima gũkũ ihĩĩ ciracua na niĩ ciranjũria ĩkũngengere. Ndikanyua na thayũ. Ona nguo icio wandeire njirũ kĩndũ cia kwagĩra. Ndingĩthiĩ handũ. Ndĩretwo karuru gũkũ. Elijah karuru.
Hata ndathie konywa na athurite twoke makiathinwa ucoke ngiri ciakwa igiri umuthi gutirarĩo gũkũ ndĩramunya riko ũkiona arĩa mataroine nĩ ndĩrakiaga ũrimũ ũcio mamenye ona tikaba macangithie agĩtongire mena akĩengei na kĩenjo Adiamenye ojoko we morito. Ona kaba njongwa. Ya mude. Nira banga yidina to sukutuele. Nengo ijo diterio baine na aderu. Nagere. Naje bale kiring. Moja kia grupo zake moya kotea. Mimi abeza kia korade omone. Ndio kana be mudo very sele. Obadia wabe onde abeza hiyo interest na we compensation ya odhokia retwa. Ndio karibu. Yeje muno amaito ziaze kaluru. Nande ida moni. Unde konya hali dia. Na generando garoge. Toki onyizie marobo maelo kwa uzingo peo. Natoko. Yetu ya acrobat. Tengo que todo te echa chama. Yo no le estoy creyendo le si bota una modulio de arejo. Ona kuna kama ndo ngemana Christmas. Jeru que ira muere na kija gozaba. Ndio kombe. Mimi ndio ndio na pia kwa wewe. Como tu akaru ruka urangi tebe. Yes, ya muidira kwa jaro gire vai mure. Mavaa